Ona gũtuĩka President William Ruto ni akoretwo akihinyĩrĩria honge itiganĩte thirikari-inĩ inyihanyihie mahũthĩro na ũitangi wa mbeca, no gũkoretwo na mahoro marĩa marahotithia ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ GEOFFREY RUKU no akihinyĩrĩria arũgamĩrĩri a honge itiganĩte thirikari-inĩ metĩkĩre kũnyihia mahũthĩro na thabarĩ itarĩ na kĩene. Across the world. So jameni, let's find some time. Let's be in our workstation. I have committed myself. I'm not going to travel anywhere, and the PS knows that. Mimi niko hapa area, hapa kwa ofisi, nitakuwa naenda na huku Moro, naenda na Baramu, namna hiyo. But out of this country is a no, because we have a lot which need to be done in this country. So if we minimize traveling, either because of training or participating in conferences, it will be good for this nation. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mathomo kĩa arũgamĩrĩri aya, RUKU nĩ amũrĩtie mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ makĩria nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa President William Ruto gĩa kũrehe mogarũrũku bũrũri-inĩ. All these trainings are important, are very good. But jameni, hii bandia hii itatuletea shida in our service delivery. Let's try as much as possible. We be in our workstations. We wait for what may be required for us from our seniors, from our juniors. But there is too much traveling across, not in public service, in the entire government. And in the entire government, I mean in executive, that is now the ministries, in judiciary. RUKU no akũranĩte moritũ ma kĩmbeca marĩa magũmĩire rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ na gũtinio kwa budget itiganĩte, no gũkĩrĩ ũguo nĩaugĩte gĩkĩ gĩtibatiĩ gũkorwo kĩrĩ kĩgwatio gĩa kũgonderera wĩra-inĩ wao. Mĩario yake ĩkinyĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno. I'm calling all of us to action, to read our mandate once again, understand what it is inside it for us, sharpen our tools, prepare our army to combat the tasks. Give the impetus which is required to the vision of the President William Ruto in transforming this nation. Sasa mimi naomba jameni, let's all be one team. Know that your president, he means what he says. There are all manner of stories in media as a very, it's a crisis in Kenya that the top is not functioning. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.